O rĩrĩ gukoretwo na njukaniriro cia kiuteti na ũmbi wa ciama njerũ cia gũkahũranĩra iturwa cia ũtongoria mwaka ũkĩte, o gĩkundi gĩkĩranĩra na ciĩranĩro cia itemi-inĩ rĩa gũkuha mũingĩ gũkamahe kura, rĩtana rĩa thayu nĩrĩkĩtio. Kuringana na Njorua ya wiyathi Captain Esther Njoki Kiboi kuma Gathaiti Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, ugite bururi ndũngĩakwo na mũthingi ya njukaniriro na rumena, ĩndĩ akihinyĩrĩria bata wa kũnyitanĩra na kũng'ethanĩra na mathĩna marĩa marĩ bũrũri-inĩ. Na rĩu rĩ, ona rĩu gwĩthomo gũtirĩ na burani, tondũ wa bara mĩtugo ĩrĩa ĩ bũrũri ũyũ no ũkona ti ta andũ athomu. Kĩo gĩtũmi ndũngĩhota kũrũgama na wĩ mũtumia ũrĩria atumia kĩũria, ndũngĩhota kũrũgama na wĩ mũtumia ũrĩria arũme kĩũria, ũrie twarutire wĩra mũnene ũyũ na tũgĩkiuma oro ũguo. Rĩu ũguo wĩyathi nĩ kwendana na kũiguana na gũtĩa bũrũri wanyu, ũgatiga kuga bũrũri witũ ũtariĩ, bũrũri ona akorwo nĩ mũhĩnju nĩ mũgũcoka mũneo na mũthondeke, tondũ ta rĩu korwo nĩ mũkũneo bũrũri ũyũ rĩ, ona wĩ mũhĩnju ithe ndũgũthondeka. Njoki ugite wendani niguo warĩ mũthingi wa kũmanyitithania hamwe hĩndĩ ya mbara ya mau thiri yao harĩ gũtooria nyakeru, ona thengia wa gũkorwo arĩ na matharaita mega ma mbara. Ũhoro mũnene, tondũ nĩ twarutaga wĩra mũnene na wendani mũnene, tondũ tũtirĩ witũ twaikagia na hau. Tũgĩtia wĩyathi bũrũri wa andũ airũ, tũtionagia witũ wega ũkoima nakũ, no ũrĩa woka tonya mũrata, Ngai nĩ mũnene no tũkahotana. Anyita, rĩu ũngĩenda gũkwĩra ũguo nĩ twahotanire. Oho nĩ ugite ndangĩrira kũhũranĩra wĩyathi ũrĩa ũmũthĩ aingĩ makenagĩrĩra, ona gũtuĩka thirikari ndĩrĩ yahota gũtambũra njamba ici na njorua ici. Tũtirĩ twaheo indo citũ gĩtũrĩriei. Niĩ ona korwo nĩ mũcemanio wĩkwo mũnene ndũgame njuge gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhũ, nĩ tũheo indo citũ. Cucu Njoki nĩ ugite thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kuongerera kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo andũ akũrũ o mweri, akiuga ona amwe ao matikinyagĩrĩrwo nĩ kĩgĩna gĩkĩ. No nyende kĩongere ĩni ka atumia acio marutire wĩra ũcio atarĩ o mena thĩna mũingĩ mũno. No nyende kĩongere, ithe ndĩraigua ngiuga korwo nĩ mũcemanio kĩrĩho wa cibũ ũrie kĩũria ta kĩu kana wandiũ ndũngĩũrio. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.